Utazunguka huko. Hawa wanaingia sawa, tuambie tu ngoja ama walizunguka hivi. Walisema tunaenda kama. Pita ile ndio kwa. Pita tu kwa umeenda. Wacha hizi zipite. Ndio hizi nyingi zinakuja. Lakini kidogo karibu mimi. Hapa mloko. Mchukua magari mfunge barabara la.
Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV na tugakuhoya urekeri ni tondu wa gutinia umemerekia witu o ta mutugo niguo tukurehere mamwe ma maundu maria mareyumiria kahinda-ini gaka muciĩ-ini munene wa Nairobi na mĩciĩ-ini ingi na mataũni-ini Kenya handu ya ruma arumiriri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance magitika ritana ria mutongoria wao Raila Odinga ria kumira muthenya wa umuthi gutabania mirurungano iria muthia-ini irerigirwo gukorwo ikinyitwo igitirirwo ni mururungano umwe munene wa mucii munene wa Nairobi uria wambiriria gatagati-ini ka mucii uyu uria nikio niguo gaturuka utongoria wonjoria wa bururi wa Kenya urari urikirire o nginyagia thingira-ini wa iregi no maundu ni mambite kurugamio ni maabitha a borithi aria muthenya mugima matinda makihanyukania na arumiriri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ritana ria Odinga rirari arumiriri othe magomane nyumba-ini ya mĩcemanio ya KICC kuma thinacara cia rucini na igikinya maabitha a borithi mekurigicĩirie nyumba ya mĩcemanio ya KICC barabara iria ciothe cikoragwo cikiumĩrĩria mũndũ nyũmba-inĩ ĩno na igũrũ rĩa ũguo nĩ mekurigicĩirie barabara itiganĩte iria ciumagĩrĩria mũndũ thĩinĩ wa wabici cia bata cia bũrũri ta wabici ya president, wabici ya mũnini wa president, bunge, wabici ya nyabara wa maminista na mũno makĩria thingira wa iregi onaguo uma mũrigicĩrie ũguo nĩ kuga atĩ itanya ria arumiriri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ria gutabania kigomano kimwe kinene ni riambire riathatĩrio hau tondu nginya andũ arĩa megwĩtĩkagĩrio kũingĩra Nairobi nĩ arĩa mekwamba gũthũrimwo na njĩra nene. Atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia Nairobi no nĩ macokire marutũrũrwo matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, Otiende Omolo, Stewart Mathayo, Opiyo Wandayi, Junet Mohammed. Acio nĩo mekwambĩte gũkinya gũkũ ona gũtuĩka nĩ macokire marutũrũrwo amwe maikio ngono ta Opiyo Wandayi na Stewart Mathayo na kahinda-inĩ gaka marahũngwo mahũri ofici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI barabara-inĩ ya gũthiĩ Kiambu. Kahinda-inĩ gaka nĩguo kwambĩte kwahorera maabitha a borithi makiamba rĩu kũhurũka gwĩbanga na gũcokereria mĩtaratara ya kũirigĩra nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Mambĩte gwĩka ũguo tondũ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga aumagarĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtirithia wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku wa Ngari wa Karũa, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni nĩ megwĩtĩtie mũcemanio na andĩki a mohoro thaa 8:30 kũrĩa mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi na itanya riuma thutha wa kwaranĩria na andĩki a mohoro makorwo magĩikũrũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi. Ĩyo nĩ thabarĩ ya kĩndũ kilomita 2.5 kilomita 3 no nĩ tondũ wa gũtaũkĩrwo wega atĩ moima hau megũkinya gũkũ KICC arũrũngani nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga na mambĩrĩirie gũkũhana ta maraingĩra thĩinĩ wa KICC. Hau nĩho maabitha a borithi mambĩrĩria mũhanyũkano ũngĩ na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio na nĩkĩo ũrona kahinda-inĩ gaka ndathũkanĩrio ya teargas, ndathũkanĩrio ya rithathi cia raba ĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ maharagania mũrũrũngano o wothe
ũngĩkorwo ũkĩyũmba gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa Raila Odinga ekwĩrĩgĩrĩirwo gũcemania na andĩki a mohoro, na kuo kũirigicĩirio nĩ maabitha a borithi. Nĩ kuga atĩ ona andĩki a mohoro matinetĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra mũkawa-inĩ ũcio, na nginyagia kahinda-inĩ gaka Raila Odinga na arũmĩrĩri na atongoria angĩ a Azimio la Umoja matirĩ mararĩria andĩki a mohoro, naguo nĩ kuga atĩ ona njĩra ciao cia kuuma mũkawa-inĩ ũcio nĩguo makorwo makĩingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene ciaya gũkorwo cigĩthakio, na tũrorete tuone kana nĩ megũkorwo makĩona njĩra o yothe ya gũkorwo makiuma mũkawa-inĩ ũcio na makorwo magĩikũrũka gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ andũ arĩa megũtigĩtwo Nairobi mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Nĩ tũkuonete imwe cia biacara iria citekũhingĩtwo nĩ ta mabengi. Rĩu aingĩ arĩa kahinda-inĩ gaka matigĩtwo taũni nĩ andũ arĩa marutaga wĩra mabengi-inĩ, na nĩo tũrona makĩhanyũka kahinda-inĩ gaka kũgeria kuma taũni, ona gũtuĩka onao maracemania na moritũ maingĩ tondũ ngari cia ũkui wa mũingĩ ti nyingĩ ironekana, iria ciĩkuo irarĩhia goro mũno, na rĩmwe ona nĩ iraga miumĩrĩre ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kĩrĩa cireka ona ciaihũria athii ciraikara o ceceni-inĩ cia gũkua na kũigĩra andũ cietereire rĩera rĩa wagagu rĩrĩa ũrigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩambe rĩhorohe. Biacara iria ingĩ nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo. Andũ arĩa mendagia nduka cia ndawa, andũ arĩa mendagia mĩkawa, endia a nguo, endia a mĩarĩro, mĩhang'o ĩyo yothe mũthenya mũgima nĩ thararĩtio nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa ũtugũrĩtwo nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Kũmwe nĩ kuma na gũikanĩrio kwa mahiga, na tuona biacara nini cirĩkĩtie gũthũkangio, ona gũtuĩka maabitha a borithi maugĩte atĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũcio ndũnahanĩka rĩngĩ. Gũtirĩ riboti o ciothe ciandĩkithĩtio gũkinyĩria rĩu cia andũ magurarĩtio ona gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa ngwĩciria na nĩ ngwĩrĩte Wangeci ũmemerekia-inĩ witũ wa nahau kabere, kĩrĩa gũgĩkorwo gũkĩhanĩka nĩ atĩ ndogo nyingĩ ya gũita maithori nĩ ĩitĩtwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo atĩ ũgima wake wa mwĩrĩ ũkĩhutio nĩ ũrũrũ wa ndogo ĩyo, aya gũkorwo arĩ ũgima wake ũkĩhutio, tondũ ndogo ĩrĩa ĩitĩtwo Nairobi nĩ nyingĩ, na maabitha a borithi maraikara makĩrehaga ndogo ĩyo kwa ũingĩ thĩinĩ wa mũteng'eranio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na hau kabere nĩ tũkuonete ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na andĩki a mohoro, tondũ andĩki a mohoro he handũ hegũkinyĩte nĩ ũndũ wa ũmemerekia ũyũ wa ĩmwe kwa ĩmwe, makĩenda kũngania mawoni ma andũ a mwena wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi oiga ndekwenda igomano o ciothe onokorwo cigũkorwo cikĩrehwo nĩ andĩki a mohoro, tondũ hĩndĩ ciothe kũheana mawoni nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria mũingĩ makĩria mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa wa mũrũrũngano arĩa kwĩna andũ aingĩ. Kamera na gĩkero nĩ cigucagĩrĩria andũ aingĩ na ũhũthũ, na ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi ugĩte atĩ ndũkwenda kuona ũndũ ũcio, na nĩkĩo kuma na gĩthagathago kĩu, na andĩki a mohoro ona he handũ megũkinyĩte onao makorwo magĩikĩrio tear gas. Kũrĩa mwena wa Mombatha, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ akorwo akĩruta ndũmĩrĩri akiuga ona gũtuĩka nĩ ũndũ tũtangĩkĩra mũkonde uge wa atĩ ciringi birioni 2 nĩcio ciora mũthenya wa ũmũthĩ, no ĩyo nĩyo yuma mĩario yake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakorwo ĩgĩtabanio mũciĩ-inĩ mũnene, ciringi birioni 2 nĩ ciatuĩka nĩ ciakorwo ciorĩra thĩ, na agakĩhũthĩra ithabu rĩu kũria arũmĩrĩri na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makorwo makĩhorohia mũrũgamo wa kũrehe mĩrũrũngano ĩrĩa na njĩra nene ĩrathararia mĩhang'o thĩinĩ wa mũciĩ mũnene. No twaranĩria na arũmĩrĩri na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja
makiria aria megukinyitie nyumba-ini ya mĩcemanio ya KICC rũcinĩ matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna maroiga atĩ maũndũ mao no maria mũgwanja no makunderetio nginya maũndũ-inĩ matatũ maria kahinda-inĩ gaka marenda Akenya manyitanĩre nao nĩgetha makorwo magĩthingĩrĩria thirikari ĩmathikĩrĩrie na mũno makĩria ĩtĩye mũrũgamo wao maũndũ-inĩ macio. Ũndũ wa mbere nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatĩrĩirie Akenya na njĩra nene. Thogora wa irio nĩ ũritũhĩire andũ, thogora wa maguta, thogora wa irio, maũndũ macio mothe magakorwo maritũhĩire andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda ũthikĩrĩrio nĩ thirikari na wetherwo kĩhonia. Igũrũ rĩa ũguo he magoti marĩa mongereirwo indo itiganĩte na ngwatanĩro ya Azimio Laumoja rauga atĩ wa mbere magoti mau nĩ maritũhĩirie Akenya mũtũrĩre ona makĩria harĩa maratigarĩtie, no ona makĩria kuongererwo kwa magoti mau nĩ ũndũ ũtũmĩte nĩ ũndũ ũrakinyanĩirio arũgamĩrĩri a Akenya, ambunge, maseneta, ma-MCA matwarĩtie ciũria ciao na ũririkane kũringana na watho gũtiagĩrĩire gũkorwo na magoti marĩa matahĩtũkĩtio nĩ Akenya na mahĩtũkagio kũhĩtũkĩra andũ arĩa Akenya makoragwo mathurĩte. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa gĩturwa gĩa president nĩ gĩathogirwo, moimĩrĩra makĩrũngwo na njĩra yendereire President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Kĩrĩa marenda nĩ mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo na ĩthũrimwo nĩ ataaramu a mĩtambo ya kompyuta arĩa matarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Ataaramu aya ngwatanĩro ya Azimio mendekithĩtie mũno kũrĩ honge cia kĩmabũrũri, rũhonge toro wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, ngwatanĩro ya Commonwealth, matirĩ maragweta ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa, na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maroiga atĩ nĩmo matũmĩte gĩthaganago gĩkĩ gĩũke, tondũ metĩkĩtie ngwatanĩro yao nĩyo yahotanire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wa gatatũ na nĩguo wa mũico harĩ maũndũ marĩa maritũ mũno ngwatanĩro ya Azimio ĩraikara ĩgĩtemanagĩria Akenya na mũno makĩria arũmĩrĩri ayo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgathĩka ũtongoria mwerũ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka. Commissioner arĩa mararĩ ho ũririkane mwerekera-inĩ wa gĩthurano nĩ kwarĩ na ngucanio na gũgĩkorwo na mwatũka, ũrĩa ũrarĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati agĩtigwo na commissioner atatũ, Mboya Molu na Professor Abdi Gulie, na arĩa angĩ matongoragio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, makĩregana na moimĩrĩra kũrĩa manĩrĩirwo nĩ Wafula Chebukati. Wafula Chebukati na arĩa acio angĩ erĩ arĩa marĩ mwahũ-inĩ ũmwe nĩ mararĩkirie itĩna rĩao rĩa wathani. Commissioner aya angĩ ana atatũ nĩ matigire wĩra, Juliana Cherera, Francis Waderi na Justus Nyang'aya. Irene Masit nĩ ahingũrĩirwo thitango cia gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mathogire gĩthurano, agĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na cira nginya arĩkie mũbango mũgima wa gwĩtetera, no kamĩtĩ ya ũmũthuthuria ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko Agri Muchelule ĩratuire atĩ Masit arĩ na mahĩtia, nĩ anyitanĩire gũthoga gĩthurano na kũgeria gũtunyũkithia President William Ruto ũhotani wake, na rĩkĩendekithia abutwo wĩra, ikinya rĩrĩa rĩratacũkirio nĩ President William Ruto. Kumanagia na hau President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na akagathĩka kamĩtĩ ya andũ mũgwanja arĩa megũkorwo magĩthũrima commissioner atandatũ na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe wa commission ya IEBC. Na kĩmenyithia gĩa kũria Akenya arĩa marenda wĩra ũcio nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio. Mũthenya wa mũico wa gũtũma mahoya ma kwenda wĩra ũcio kũrĩ mũkenya ũrĩa ũngĩrirĩria gũtongoria commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, mũthenya wa mũico nĩ
kuga ati mundu uothe sana mpaka ifunguliwe. Sawa. Pamoja. DJ Spider-Man. DJ Spider-Man. DJ Spider-Man.
Wananchi wapendwa, ni msafara wake Raila Amolo Odinga ukiwa unaelekea moja kwa moja mpaka Isili. Sasa niombe maafisa wa usalama Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe icigo itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa atongoria na arũmĩrĩri a mwoho wa Azimio la Umoja One Kenya ririkana nĩ maratanyĩte kana nĩ maraugĩte hau kabere atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 20 mweri wa gatatũ nĩ megũkorwo makĩrũrũngana magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi gũkorwo magĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩa maũndũ meho mũgwanja marĩa maugĩte thirikari no nginya ĩkorwo ĩmahingĩtie. Mbere ya mũthenya ũyũ gũkinya hau kabere nĩ mahete thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto thikũ 14 kana ciumia 2 makorwo mahingĩtie maũndũ marĩa matarĩirie hau kabere marĩa tũgũkorwo tũkĩgweta kahinda gatarĩ haraya. Kwaga ũguo makorwo makĩrũrũngana magĩtetia mogarũrũku macio kana nĩgetha thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto ĩkorwo ĩgĩtabania mogarũrũku macio. Hau kabere mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga nĩ egũtanyĩte gũkorwo na gĩikaro na andĩki a mohoro mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thingira-inĩ wa iregi. No rĩrĩa akinyire harĩa mũkawa ũcio uma nĩ hagĩire na arũmĩrĩri aingĩ mũno arĩa mokire gũthiũrũrũkĩria mũkawa ũcio, na mũkawa ũcio hutanĩtie na barabara ĩrĩa yerekeire thingira-inĩ wa iregi, koguo mbũtũ cia ũgitĩri nĩ cikwĩhandĩte hau na mageria gũthararia arũmĩrĩri arĩa mekumagarĩtie Raila Odinga gĩikaro-inĩ kĩu agĩtanya kwaranĩria na andĩki a mohoro ũguo akanja gĩikaro kĩu, na thutha ũcio arora mwena wa Kamũkũnji oro gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ erekeire mwena wa Isili arĩ hamwe na arũmĩrĩri ake arĩa nao mekumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũrũrũngana magĩtetia maũndũ meho matiganĩte makoretwo makĩgweta maũndũ mũgwanja marĩa marũga maratetia thirikari ya Kenya Kwanza. Ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, makiuga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yeheririe thaĩrĩra ya betũrũ kana maguta na nginya thitima, ũndũ ũrĩa watũmire thogora wa mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa maratetia. Ũndũ ũcio ũngĩ mwoho wa Azimio ugĩte thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ ĩkoretwo na kĩmenyano harĩ kwamũra na gũthura atongoria matiganĩte arĩa makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa honge itiganĩte rungu rwa thirikari kana mwaho wa Kenya Kwanza. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa kerĩ makoretwo magĩtetia. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa makoretwo magĩtetia nĩ ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, thirikari ya Kenya Kwanza ĩraterebwo tarĩ kambuni kĩũmbe. Nĩ ũkũririkana hau kabere mĩerio nĩ yakuruhanagio na mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrĩa ugĩte atĩ kana heanire mũhiano wa thirikari gũkorwo rĩ ta kambuni ĩna shares, ũndũ ũrĩa watetirio na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ commission ya ithurano mĩhaka nĩyo IEBC. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akoretwo akiuga no nginya President William Ruto etĩkire kũhingũrwo gwa server cia IEBC. Ndĩrona mwena ũcio wa Isili mũtongoria wa Azimio nĩ ararĩria arũmĩrĩri ake mwena ũcio. Tũtware kũu tũthikĩrĩrie marĩa arari igũrũ rĩamo.
tulisema leo ni siku ya likizo, sawa? Today is public holiday, sawa? Lakini mambo bado. Mambo. Tumeanza vita. Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo. Kutakuwa na maandamano, sawa? Vita imeanza, sawa? Haitaisha mpaka Wakenya wapate haki yao. Mko tayari? Acha tuone suluhu nini. Isili hoye, Kamukunji hoye. Jamaa ameshindwa na akili. Badala ya kufuata katiba, leo wameharisha katiba na Wakenya hawatakubali. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali katiba ya Rubio? Na tunasema wale viongozi wameshikwa kinyume na katiba. Wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiamburu kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Nchi hii ni yetu, ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini Kenya ni yetu? Asanteni mheshimiwa. Asante. Ruto mas.
The Azimio motorcade snaking its way through Eastleigh at the moment, residential area of it seems, and you can see residents there waving towards the Azimio leader Raila Odinga and other leaders gathered there. A couple of minutes ago. DJ Spider-Man. Ishena bisha cia imwe kuma mwana wa Eastleigh guku ne thiini wa kaunti ya Nairobi. Mutongoria wa Azimio ari hamwe na atongoria aria angi a mwahocio Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karua, Eugene Wamalwa uria wari CS wa tene hindi ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Muigai Kenyatta magithiururuka icigo itiganite gucemania na arumiriri yao hau kabere mauma mwena wa Kamukunji kwa hidari mari kuria mwena wa Eastleigh, na kiria kiratuma mathie meneno ya Eastleigh hau kabere mauma Kamukunji igukorwo ni maremirwo kana ni magiririo ni mbutu cio gitiri gukorwo magithie farafara yoikene ta processional way iria yerekeire kana yambatite nginya kuria thingiri-ini wa Iregi. Kana hau kabere marugite maundu maria mugwanja maratetie thirikari ya Kenya Kwanza namo nimekumatwara o ene kuria thingiri-ini wa Iregi. Ona gutuika hau kabere nayo ministry yogitiri ne raugite gutire mundu ono mwe ugwitikirio gukorwo akiingira wabici-ini oro yothe ya thirikari angikorwo hatire ndumiriri araheanite hau kabere akihoya rutha rwa gwitikirio gukorwo akiingira thiini wa ofici iguru ria gitumi oro giothe, na ucio ni umwe wa maundu maria matuma muthenya wa umuthi aria mekururunganaga magirio gukorwo makiingira farafara iria yerekeire kuria thingiri-ini wa Iregi. No ninge ona kuhana oro uguo reke turori uria gatiba ya mwaka wa 2010 yugite iguru ria maundu ta maya makururungana gicunji kia 37 nigetikiretie mukenya oro wothe kururungana na njira iria ekwenda ari na ndumiriri angienda gutwara ofici-ini oro yothe ya muingi kana ya thirikari. No
gicunji kiu ningi ni gitariirie ati andu aria mararurungana kana mundu uria urarurungana kana gucemania kugia na mirurungano teno no nginya ikorwo iri ya thayo na matigakorwo na matharaita ma muthemba oro wothe. Uguo ni kuga wiyathi uria uhetwo ni gicunji kiu kia 37 ya gatiba ya mwaka wa 2010 ungieheria umwa maundu macio uhoro wigie mururungano ucio gukorwo ri wa thayo kana hakorwo na matharaita ma muthemba oro wothe. Uguo ni kuonania watho ni ukweheria wiyathi waku wa gugwitikiria kururungana ona gutuika urarurungana iguru ria gitumi we witikitie ni gia kihoto kana kiagereire nginya kuringana na watho na njira nguhi. Otoria watho ukiugaga haria kihoto giaku githireire niho kia mundu ucio ngi kiranjiririo. Uguo ni kuga gatiba igitikiria andu marurungane angikorwo hari mirurungano yo biacara ni iguthukangio mururungano ucio ukorwo ri mugaro na watho. Angikorwo hari mururungano ucio arurungani ni megukorwo na matharaita ma muthemba oro wothe mururungano ucio ukorwo ri mugaro na watho. No korwo mururungano no utafanio wa mbere kwina rutha rwa maabitha a borithi. Ririkana maabitha a borithi no nginya mamenyithi iguru ria mururungano ucio na tugithi na mbere guku studio tuika tugutwaraga mwena ucio na njira imwe ko munegetha tuthikiririe ndumiriri ria atongoria maraheana. Ndirona ta mutongoria wa Azimio arareria rumiriri yake tugutwara ku tuthikiririe ndumiriri. Tuko tugucokia ku kahinda gatari haraya ona tuona bica njega na bica theru cia mutongoria wa Azimio Raila Odinga akereria muingi muno ucio wa Eastleigh nigetha tugithikiririe ndumiriri iria enayo. Ndiraigua ta thauti ya cokereria tunatoa shukrani kwenu. tuika tugucokagia mwena ucio tugakurio turekere kumana na gukwama hanini kwa bica icio ntugutwara ku kahinda gatari haraya na hau kabere tugutaragiria horo wigi uria gatiba yugite gicunji kia 37 kari horo wigi wiyathi wa mirurungano kana kugia na mishemanio ya gutetia utongoria hihi uria urikuo kana kaundu oro gothe gekitwo ni wofici kana mundu unyitiriire wofici oro yothe ya thirikari kana ya muingi. Koguo rira mirurungano iratabanio to ya gutetia tu utongoria wa bururi andu ni marurungana kumana na hihi na motungata moru maheanitwo thiini wa ofici ho na ya thirikari kana ya muingi na nginya iri wa ofici ya mundu kiumbe. Bata ni akorwo ni murarumirira watho gatiba ni itikiritie undu ucio ukorwo ukihanika. Hau kabere ningi ntugutaragiria mamwe ma maundu mugwanja kana itumi mugwanja iria iratuma muthenya wa umuthi atongoria na arumiriri Azimio la Umoja makorwo makirurungana guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Undu uria ungi atongoria Azimio magitongoria ni Raila Odinga maragwetete ni uhoro wigie sava cia IEBC. Uyu ni thina makoretwo naguo kuma hindi ya githurano mweri wa kanana mwaka mutuku wa 2022 thutha wa githurano kiu gutabanio gugikorwo na cira cio ugithi nginya igoti-ini itogeru na igoti riu itogeru rigitogeria uhotani wa President William Ruto thutha wa uira uria wakinyirio mbere ya cirithania igoti itogeru. No ningi ona thutha ucio na thutha wa igoti riu itogeru gutua itua ria muthia mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni akoretwo agitindikiriria kana akiendekithia sava cia IEBC haria mohoro mothe ma githurano mathiaga kana maigagwo sava icio ikorwo ikihingurwo. Undu ucio no ayumiririe hindi ya cira ucio uri wathikagiririo igoti-ini itogeru. No kambuni iria nyene mohoro maria matumaga uhoro ucio uri sava-ini ukorwo ugikinyanira na aruta wira na njira iria yagirire ni maugire kana ni matariirie igoti ati magitikirio kuheana mohoro maria mari thiini wa sava iyo hihi mohoro macio mahota gutuma mundu ungi wa mbere no hota gukorwo agikofia maundu maria mari thiini wa kambuni iyo kana makorwo makianika maundu matagirirwo gukorwo makimenyeka mbere ya muingi. No mutongoria wa Azimio ucio ni undu akoretwo agitindikiriria mwana uyu ungi naguo nake President William Ruto akiuga uhoro wigie kuhingurwo gwa sava wathirire na cira
uria watuirwo wa muthia na igoti itogeru guku bururi-ini na ririkana riria ciroro wothe guku bururi-ini wa twarwo kana watuo na igoti itogeru uhoro cio uthiragira hau itua ria igoti riu rikoragwo riria muthia no ritiko riria muthia kaimana mundu kana gikundi kana ruhongero rwothe rungiakoiganira na itua rihanitwo ni igoti riu itogeru hari na mwekenge ungi wa gutwara riendekithia ria gucenjia watho uria wahuthikire ni igoti riu itogeru na watho ucio no ucenjirio ni bunge kwa muhiano angikorwo cira uria watwaritwo igoti-ini itogeru kwa muhiano ni cira wigie guthikiriria maumirira ma giturwa gia president kwa muhiano uria wagire gukorwo githikiririo na ihinda ria thikũ 14 mundu angia kuiganira na itua riu tondu niguo watho ugite no atware riendekithia riu bunge yariririe uhoro ucio na kungikorwo na ndereti na itikirie thikũ icio ikorwo ikiongererwo makiria ucio riu niguo watho uria mweru ukuhuthirwo ni igoti riu itogeru koguo macio no mamwe ma maundu maria maratuma mohuyo wa Azimio la Umoja ukorwo kirurunga na undu ucio ungi ni uhoro wigie makomishona kana kumbwo gwa commission njeru ya ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC mutongoria wa Azimio ningi akiuga ndaretikira kumbwo gwa kamiti ya mwanya iria iriga kumbwo ni President William Ruto ya kwanjia guthurima aria mangienda gukorwo makiheo wira wa gukorwo mari makomishona a IEBC ari hamwe na Wafula Chebukati kana igiturwa kiria kianyitirwo ni Wafula Chebukati hamwe na makomishona aria ararutithanagia wira nao mbere ya mathiite retire ririkana makomishona atatu Professor Abdi Gulie Boya Molu na chairman Wafula Chebukati acio nio marakinyire muthia wa itena ria ria miaka 6 gukorwo magitungata thiini wa commission ya IEBC oninge hau kabere aria mariho ririkana ni meheririe thutha wa kamiti ya mwanya ningi iria atongoragio ni mucirithania wa igoti Agri Muchelule gukorwo agitongoria kamiti ya mwanya ya guthurima mitugo ya makomishona aria macokire gutiga wira umwe tu nowe watigarire Irene Masit na kamiti iyo ni amunyitire na mahitia na igitwara riendekithia ria muthia kuri President William Ruto ati onake eherio kana afutwo wira arita commission wa IEBC undu uria watigire commission ino iri utheri koguo mutaratara wa gwetha makomishona angi eru ukianjiriria na mutaratara ucio niguo mutongoria wa Azimio la Umoja hamwe na atongoria aria mari thiini wa mwaho wa Azimio makoretwo magitetie makiuga mutaratara ucio waya gukorwo utari na utheri koguo ucio niguo undu wa gatano uria uratuma muthenya wa muthimururungano no ikorwo ikihanika undu ucio ngingi wa gatandatu atongoria Azimio makoretwo makiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza o ringi gitongoria ni President William Ruto ni irageria kweheria wiyathi wa ciama cia uteti guku bururi-ini kiria kiratuma makorwo makiheana ndumiriri ino kana magikaya iguru ria ndeto ino ni kana makoretwo makiuga ati President William Ruto ni arageria kunyihanyihia ciama guku bururi-ini na njira ya gukunja imwe ciacio na gwita atongoria mona wa mung'ethaniro nigetha akorwo akirutithania wira nao ni ukuririkana thiku cigana na hituku imwe cia ciama iria iri rungu rwa Kenya Kwanza ni ciirega gukunjwo nigetha cingire rungu rwa kiama kia UDA ucio ni umwe wa itumi iria mwahoe wa Azimio rahuthira ningi undu ucio ungi ni horo wigi President William Ruto kunyita ugeni kuria thingire-ini wa iregi atongoria matiganite amwe na wa mung'ethaniro akiuga kiria reka ni kwihariria harire kurutithania wira na atongoria othe aria mari rungu rwa mwaho wake wa Kenya Kwanza na nginya aria mari rungu rwa mwaho wa Azimio la Umoja kana ciama iria ingi iri mwena wa mung'ethaniro koguo mwena umwe President William Ruto akiuga we arita president eharirie na ni egwitikira kurutithania wira na atongoria ameho yothe na kemutongoria wa Azimio mwena uyu ungi ningi akiuga undu ucio ndwagirire tondu ni gukorwo ukinyihia mayu ma mwena wa mung'ethaniro na President Ruto Odinga akiuga nowe mwene waugire arenda mung'ethaniro wina hinya nigetha uhote gutetia thirikari kana kuruta thirikari mahitia thiini wa utongoria wayo ndu wa muthia uria mwahuyu wa Azimio ugite ni ati
thirikari ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki gĩthiĩ mbere na ũruti wĩra wayo. Koguo icio nĩcio itũmi mũgwanja itũmĩte wone kwĩna mĩrũrũngano ĩno mĩena ĩtiganĩte, Eastleigh, Kamukunji, mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ. Itũmi icio mũgwanja nĩcio itũmĩte makorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ.
DJ Academy.
Vijana Leo tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Lakini Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki kule ICC, sawa. Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano, sawa. Kila Jumatatu mnaunga mkono. Tuko hapa na Mama Martha Karua, mnaona Martha. Tuko vile Kalonzo Musyoka. Tuko vile Junet Mohamed. Tuko pale na Wajackoya. Tuko pale na Kioni. Tuko pale na Fatuma Full Network. Na Owino Worship. Otiende Moyo. Sasa. Kadara hai. Mko tayari? Ungepewa tayari nione mkono hapa. Asanteni sana. Asanteni. Sisi wa baba. Jeshi ya baba. Sisi wa baba. Jeshi ya baba. Sisi wa baba. Jeshi ya baba. Sini wa baba. Jeshi ya baba. Sini wa baba.
jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Adehu, Mbio, Omera, Morome, DJ Spider-Man. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Adehu, Mbio, Omera, Morome. DJ Spider-Man.
Sese ni muongo. Wananchi wapendwa, niwakumbushe kwamba tunashukuru kikosi cha wanajeshi, asanteni kwa ulinzi. Kwa hivyo hawa ni rafiki zetu, tuendelee kuandamana kwa amani. Asanteni kikosi cha wanajeshi cha wanahawa, asanteni, tunajua mko pamoja na sisi. Hello. Vijana we. Madhara we. Namba 10 we. Mko gangari. Vijana mko gangari. Leo ilikuwa ni siku ya maandamano. Ni maandamano ya amani. Kulingana na katiba, tulipatia polisi notisi, wakasema walipata, lakini baadaye Bwana Ruto alitoa amri ya bendera, polisi wakapiga watu wetu tear gas, lakini hata nini tutaendelea. Mambo bado. Mko tayari vijana? Mko tayari? Jumatatu leo tunarudi tena. Maandamano tena na tena. Sasa mpaka gharama ya unga irudi chini. Tupate haki yetu ya uchaguzi. Sasa wakapunga mkono. Tuko pale Mama Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Otiende Amolo, Bwana Wajakoya, Rosa Bong, Gavana Wanga, mwezi wale wote, Bwana Kioni,
Wabera! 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 Hey! Asanteni sana. Wabariki. Gracias, Baba. Sini wa Baba, Baba. Jeshi ya Baba, Baba. Sini wa Baba, Baba. Jeshi ya Baba, Baba. Sini wa Baba, Baba. Jeshi ya Baba, Baba. Baba. Sini wa Baba, Baba. Baba. Jeshi ya Baba, Baba. Baba. Sini wa Baba. Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Jeshi ya Baba, Baba. Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba. Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba. Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba. Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, Baba, Sini wa Baba, Baba, Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba, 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 Jeshi ya Baba, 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 Sini wa Baba.
twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ande who? Mbio, Omera, Morome. DJ Spider-Man. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ate who? Mbio, Omera, Morome. Ay. DJ Spider-Man. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ate who? Mbio, Omera, Morome. Azimio la umoja. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ate who? Mbio, Omera, Morome. DJ Spider-Man. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ate who? Mbio, Omera, Morome. Ay. DJ Spider-Man. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wa mama mnataka nani? Kila kona mnataka nani? Ate who? Mbio, Omera, Morome. Azimio la umoja. Sini wa baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, jeshi ya baba, sini wa baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, sini wa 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 baba. Sini wa baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Tumekuja kutoa shukrani kwenu. Asanteni sana. Vijana, asanteni sana kwa kusimama imara. Atawafanya nini? Atawafanya nini? Tutakomboa. Tutashinda. Jumatatu ijayo. Tutarudi tena. Hello? Vijana, tuko pale na Martha Karaya, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Gavana James Orengo, tuko pale na Wajackoya,
Mama Martha Buru, Babu Owino, tuko pale Madam Gogo, Gavana Yanga, tuko hapo na Bana Kioni, tuko pale. Wanaazimio wote wamekuja hapa, wamekuja kusema asante. Asanteni sana kwa kusimama imara, hata kama wale waoga wanajaribu kwa nini. Tulipeana notisi kwa polisi ati leo Jumatatu tarehe 20 waoga hawa. Farafaraine ya Juja Road ni kuo mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ari hamwe na atongoria amwe wa Azimio athiete kana arorete muno ucio kiuma mucii wa Nairobi gatagati akianiria na arumiriri ake matiganite ona gutuika muthenya wa ira ukuririkana kana ni kurarekerio ndumiriri ni komanda wa borithi wa kaunti ya Nairobi akiuga oikaine ta Adamson Bungei akiuga ati mwahoe wa Azimio waheanite marwa makomenithia maabitha a borithi macereirwo iguru rigie mururungano wa muthenya wa muthe uguo araugire gutiri mundu gwitikirio kururungana muthenya wa muthe na nikioro no haria hothe atongoria haya Azimio marugama kwariria arumiriri yao kana kwariria muingi uria weyumiritie ni kuhurwo marahurwo na mai mayorona arurungani kana arumiriri amakihurwo namo kiria mekaga matumaga mundu igue mwithwa koguo na njire mwaka nengi ni makugiria andu gukorwo makirurungana kana magicemania mari handu hamwe nikiro no haria hothe marugama maabitha a borithi makageria kumathararia na mai macio mari marehaga mwithwa na rimwe ni urona magikirio nginya ndogo ya goita maithori nio tear gas ni tondu mundu wetwa Adamson Bungei komanda wa Nairobi araugite ndumiriri iria yaheanitwo ni mwaho wa Azimio iguru rigie mirurungano kana mururungano muthenya wa umuthi ndumiriri yo yari njerere uguo mirurungano yothe egutafanio guku kaunti-ini ya Nairobi egukorwo iri mugaru na watho kuringana na komanda Bungei oringi ririkana ona mirurungano igithararagio ni mbuto cia ugitiri gatiba ni metikirite gukorwo makirurungana gicunji kia 37 netikirite mundu wothe gukorwo akirurungana fatani akorwo aheanite ndumiriri ya mururungano ucio kuri maabitha a borithi kana mbuto cia ugitiri nigetha maheo ugitiri wa kuigana makirurungana na angikorwo matie na matharaita oro mothe na gutiri biacara oro ciothe marathararia mururungano uyu wanjiriirie nyumba-ini ya mishemanio ya KICC mathaa-ini yo ma rucini ona gutuika mathaa macio ma rucini gutiuma na mihango meigi guthiaga na mbere thutha ucio arurungani macemania mucii wa Nairobi gatagati muno makiria thutha wa mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga guthie mukawa-ini umwe uria uri mucii wa Nairobi gatagati kuria gutanyitwo gukorwo kiheana ndumiriri no haria mukawa ucio ri ni hakuhi na barabara iria yerekeire thingira-ini wa iregi na mbuto cia ugitiri kana maabitha a borithi mauma cemba gukorwo magitigirira gutigukorwo na mundu oro wothe gukorwo akioya bara iria yerekeire thingira-ini wa iregi ninge ririkana kuringana na watho wa ofici ciothe cia thirikari ni ngitire gutiri mundu wagirire gukorwo akiingira ofici-ini icio mugaru na watho tukiaria uhoro wa mugaru na watho ni kuingira ofici-ini icio mundu atambite kuheana ndumiriri
ati ni arenda gwikinya thiini wa ofici icio no ninge mwena ungi watho ni wetikiritie mundu oro wothe kururungana agitwara ndumiriri thiini wa ofici oro yothe ya thirikari thiini wa bururi wa Kenya. Kuo mirurungano ikoretwo ikihanika kuma mathaa ma rucine nginya ithaa riri cierekeire kwihanda thaa 10:30 tugaikara tugikurehagira bica na njira ya imwe kwa imwe nigetha uikare utaukirwo ni uria maundu maikeire muthenya wa umuthi. Muthenya uyu wa umuthi wa 20 wa mweri wa gatatu ni muthenya wa mwanya thiini wa gitaro kia Afrika. To bururi wa Kenya uri na mirurungano teno mabururi ma Tunisia, Afrika ya muhuro na nginya bururi wa Nigeria kwina mirurungano teno iratabanio thiini wa mabururi maya o bururi wina itumi ciaguo. Guku thiini wa bururi wa Kenya hena itumi iria mugwanja moho wa Azimio uheanite cia kururungana ari hamwe na thogora wa iguru wa muturire kimenyo na hari uheani wa mawira rungu rwa President William Ruto gutereba bururi takabuni kiumbe magitindikiriria sava cia IBC ikoro ikihingurwo mutatara mugima wa gwetha makomishona eru a IEBC kugeria kunina ciama itiganite nigetha gikoro kiri kiama kimwe kinene ucio ni undu uri ungi makoretwo magiteta iguru riaguo na makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndiri na wigiriki hari wira wayo. Kou ni thiini wa bururi wa Kenya kuria bururi-ini wa Afrika ya muhuro kana South Africa mutongoria wa mona wa mung'ethaniro Julius Malema ari na kiama kia Economic Freedom Fighters na umekugete muthenya wa umuthi ni marahiga bururi wa Afrika ya muhuro kana South Africa uri wothe magitetia thirikari ni maundu meho matiganite ari hamwe na nginya thogora wa iguru wa thitima thiini wa bururi ucio. Bururi-ini wa South Africa kwina kindu twitaga rationing kana andu mukuru makiregerwo thitima nigetha gicunji kimwe kiao makoro makiona thitima. Kwina mirurungano irathi na mbere thiini wa bururi ucio wa Afrika ya muhuro kuria bururi-ini wa Nigeria nakuo na bururi wa Kenya, bururi wa Afrika ya muhuro na bururi wa Nigeria. Utonga wa mabururi maya matatu niguo munene muno icigo-ini iria mabururi maya matatu mari. Gicigo-ini kia Afrika irathiro bururi wa Kenya niguo ina utonga uria munene muno. Gicigo-ini kia muhuro wa gitaro kia Afrika South Africa niguo bururi uria wina utonga uria muingi muno na bururi wa Nigeria ucio niguo ugitongorete thiini wa gitaro kia Afrika hari utonga na nginya hari uingi wa andu. Bururi ucio wa Nigeria ni uriga gutabania githurano na muthuri ugwitwo Bola Tinubu no wa ukoro wa miaka 70 niwe urahotanire githurano kiu akihotana gicunje kia 37 hari 100 kia aria mariyandikiritie taiki ya kura thiini wa bururi ucio wa Nigeria. No menye ucio niguo bururi uria uri andu aria ingi muno thiini wa gitaro kia Afrika kuria andu mataiganire na maumirira ma githurano kiu koguo marauga ni mekururungana magitetie commission ya bururi ucio ya ithurano na mehaka iguru rigie maumirira ma githurano kiu gia bururi wa Nigeria. Ingi bururi uria ungi kuri na mururungano ni bururi wa Tunisia. Umuthi ni rio bururi ucio wa Tunisia urakungwira wiyathi waguo wahirwo wiyathi mwaka wa 1956 kuma kuri bururi wa Faraja na muthenya ta umuthi kwa ihinda ria miaka igana ni gukoretwo na mirurungano iratabanio bururi-ini ucio wa Tunisia moyaga mweke wa bururi ucio gukungwira wiyathi waguo nigetha makorwo magitabania mirurungano iho itiganite. Koguo dikie kana ni muvango wa gutabania mirurungano muthenya wa umuthi thiini wa mabururi macio mana kana no uria maundu maringanaga kana makahutania na njira imwe kana iria ingi muthenya uyu ugikorwo kana ukigwo keheri uri wa mwanya thiini wa gitaro kia Afrika guku bururi-ini. Mururungano ucio bona riu no urathi na mbere no gutuika mbuto cio gitiri ni irang'ethanira na aria mararurungana icigo itiganite muno makiria guku thiini wa kaunti ya Nairobi. President William Ruto ni akoretwo akimenereria na nginya atongoria othe amwahu wa Kenya Kwanza ni makoretwo makimenereria mirurungano eno makiuga ino tio njira ya kururungana na President William Ruto akiuga vendari na thina na gukorwo na mieri na mundu oro wothe uri ungikorwo ari na riciria riega kuri muingi wa bururi wa Kenya fatani akorwo mieri iria ingitabanio ikurumirira
gacira karia kagirire kuringana na watho na mitaratara ĩrĩa yagirire kuringana na watho. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augite muthenya ũmũthĩ nĩguo uma kĩambĩrĩria kĩa mĩrũrũngano. Augite o kiumia muthenya wa Jumatatu ni kurikorwo na mĩrũrũngano ya gutetia maundu macio mugwanja maria maheanite magitetia thirikari ya Kenya Kwanza gitongorio ni Dagitari William Samoei Ruto. Tuguthii na mbere na gukurehera mbica icio na njira imwe kwa imwe nigetha tukumenyirie uria maundu maratambaruka icigo-inĩ itiganĩte na toguko thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nginya miena ya Githumo, miena ya Naikuru na ona kuone kuma na mĩrũrũngano nayo tukumenyithia uria maundu meguikaire thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo yeri mwena wa Githumo na nginya mwena wa Naikuru. Ririkana thabarĩ yothe ya mĩrũrũngano yanjĩrĩirie thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka wa mũhĩtũku wa 2022 rĩrĩa Raila Odinga ataiganĩire na maumĩrĩra ma gĩthurano. Thutha ũcio nĩ gwacokire gũgĩkorwo na cira igoti-inĩ itũgĩru. Ririkana kũringana na watho igoti rĩu itũgĩru no rĩo tu rĩna mahinya ma gũthikĩrĩria mũndũ ũratetia maumĩrĩra ma gĩthurano harĩ gĩturwa gĩa president kuma gĩturwa kĩa governor gũikũrũka. Macira macio manjagĩrĩria magoti mathĩ ona mũthia no marĩkĩrĩria igoti rĩu itũgĩru. No harĩ gĩturwa gĩa president igoti itũgĩru no rĩo tu rĩna mahinya kũringana na watho ma gũthikĩrĩria cira wa maumĩrĩra ma gũtetia gĩturwa gĩa president. Cira ũcio gĩgĩthikĩrĩrio na President William Ruto nĩrĩo atũgĩirio arĩ ta president, ona gũtuĩka mwaho wa Azimio ndwetĩkĩranirie na itua rĩu rĩa igoti itũgĩru. Ona kwĩ hĩndĩ maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ rĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria gũtetia maumĩrĩra ma igoti rĩu itũgĩru. Ririkana rĩngĩ kũringana na watho igoti rĩu itũgĩru nĩrĩo igoti rĩrĩa igũrũ mũno na gũkũ bũrũri-inĩ itua rĩa mũthia rĩtuagwo na igoti rĩu itũgĩru na mũndũ angĩaga kũiganĩra na itua rĩu kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte nĩ kũheana mendekithia kũrĩ mbunge nĩgetha watho ũrĩa wahũthĩkire gũtua itua rĩrĩa mũndũ angĩkorwo na thĩna narĩo rĩgĩtuo na igoti itũgĩru, watho ũcio no ũcenjio nĩgetha matua marĩa mangĩcoka gũtuo thutha ũcio makorwo marĩ na ũgarũrũku. Hau kabere atongoria mwaho wa Azimio marahete thirikari ya Kenya Kwanza thikũ 14 kana ciumia 2 makorwo maikũrũkĩtie thogora wa mũtũrĩre, makorwo metĩkĩrĩte kana magĩtĩkĩrania na kũhingũrwo gwa server cia IEBC, makorwo manjĩrĩirie mũtaratara wa kũrũgamia mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gwetha makomishona erũ a IEBC gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maratetia thirikari namo. No ũndũ ũcio kĩaga gũkinyanĩra noguo magĩkiuga thutha wa thikũ icio 14 nĩ megũkorwo magĩtabania mũrũrũngano mũnene gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi tarĩki 20 mweri wa gatatũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gũtuĩka hau kabere nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũtetia mamwe ma maũndũ marĩa marauga matihingĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. No ningĩ ririkana maũndũ maya marakaya kana marateta igũrũ rĩamo maramatetia mĩeri ĩigana ũna thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya wathani, na ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio na nginya hĩndĩ ya campaign cia gĩthurano kĩhĩtũku nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre. Thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ igũrũ kuma hĩndĩ ya COVID mwaka wa 2021, biacara nyingĩ ikĩhingwo, maũndũ maingĩ makĩharagana, biacara nyingĩ ikĩhingwo, andũ aingĩ makĩbutwo mawĩra. Ũguo hau nĩho thogora wa mũtũrĩre wanjĩrĩirie gũthiĩ igũrũ, na kũrĩ na biacara imwe nginya ũmũthĩ mwaka wa 2030 itarĩ ciacokereria kuma irima-inĩ rĩrĩa ciarikirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 mwaka wa 2019.
kama komanda, naona kama anaongea. Tuseme. Komanda kama ameishiwa. Komanda ameishiwa. Kawishi uende kwa komanda. Kama ungeza kumaccess, uchukue betri yake. Ilete battery. Ungeza kamera yake ile maji imenukiwa. Somu yake imeharibika ni kama. So kama unaweza afikia yeye, chukua battery. Chukua battery. Twende tu kizima tuweke hivi. Ibidi wane sana. Iko nambi. Naenda kuisha kabisa hivi. Kama eneo hapo kama kinja la ipika ile.
Uko nyuma sana. Mwambie hebu ingia hapa, ndio umsaidia akupige msaidia. Sasa tatoka aje? Unajua kutatoka aje? Sasa ameacha tunaingia. Ameacha sisi gari gani? Wewe bana. Sisi tulikuwa nyuma ya kina Silasi hii. Nataka kazi. Mwenye usikie driver mwingine. Hiyo utakinga usikie driver mwingine. Wewe unaingiza kitu. Sasa polisi wamefunga huko. Watu wasitoke. Unaelewa? Baadhi wamefunga. Bado mbele pia bado kuna guru. Mbaya. Unajua wamefunga huko. Timu isiingie huko. Isiingie Thika Road. Ukiingia Thika Road inaenda. Ambia Ken bana. Uko wapi wewe? Yatelo Ken. Vuruga na huko vuruga. Uko na hii barricade. Ndio kwa mwisho pande na huko na wazee. Unaona hiyo mbogi yenye inaenda. Siko Madare. Wewe chukua hapa. Ati? Wewe kuja tu wewe kwa magari tu. Uko wapi? Panda tu. Wewe. Hayo usiende mtaa sawa na kujia. Aende jamaa kama anaenda bana. Si bana si mambo inaenda hapa hata nikirudi. Ndio huyo aende kama anaenda. Wewe hapa bana. Oya. Hii unasema kweli ruka hizi soka. Soka hapa kweli. Oya, picha. Oya. How come that is important? Naona vile kuna wako acha twende. Kivuka pale kanyagia hapo hivi. Naona malo kuna Eriko hapo. Umetoka hapo? Nimebaki. Ulikuwa umebeba. Very good Ken, very good Jatelo. Kanyaga sasa juu. Nice one. Twende sasa. Chunga mwenyewe. Haya. Haya. Oya. Hapa. Chunga hiyo. Ambia Ken twende. Tuko sawa Ken, eh? Mwambie twende. Sasa hiyo jamaa. Drama iko mbele. Mwambie tuko sawa, tumejipanga. Sisi tumejipanga, find your way forward. Cheki. Ambia jamaa avute hivi kidogo tupite sisi. Jipange buda hapo, eh. Hili bana huyu bana. Cheki buda. Mazetu. Ambia jamaa kama naenda akate twende. Akate kama tunaenda. Tuko nyuma goro. Oya. Yo. Oya msanii ongea hivi. Hivi. Aina na ende na yeye sasa. Panda naye. Safi. Very good. Nice. Kwanza hiyo inakuwa expensive. Kwanza ya BMW. Unaleta gari kama hapa.
Ken, safi Ken. Twende. Ukiona kwa TV? Kwa TV? Kwa South Africa. Kama South Africa. Kwa TV ni kama tuko South Africa. Cha. Safi, you are doing well, huh? You are doing well. Check
Mbele wamefunga. Anaongelesha pale. Sasa siji. Wale mwongee vizuri. Mwongee vizuri. Mwongee vizuri. Mwongee vizuri. Ingia hivi. Naambiwa tuingie on your right hivyo tusitoka hivyo. Hakuna mtu anasimama. Hakuna mtu. Lakini nataka sasa next week najua next week wata strategies na sound hiyo sound ndo hawana hiyo sound ni ndogo sawa Hapo sasa ndio imechemka. Sasa ndio Raila Amolo Odinga. Sasa hata kesho pia ni holiday. Hapo sasa mambo imechemka. Kesho ni holiday. Unakwenda baba. Hata ni Babu Owino.
Mheshimiwa Salasia, Mheshimiwa Rosa Buyu, TJ Kajwang', tuko na Otiende Amolo, Teddy Mwambire, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu, Mheshimiwa All right, so the situation now in Mathare, Kou nĩ mwana wa Mathare, kiu nĩ kimwe kia icigo cia ũmbunge irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga agĩthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kwaranĩria na arũmĩrĩri akĩigũrũ rĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa mabangĩte ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 20 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2023. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩũka thutha wa ihinda rĩa thikũ 14 kana ciumia 2 iria mahete thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩhingĩtie maũndũ meho mũgwanja marĩa maugĩte no nginya mahingio na makũhingio nĩ megũkorwo magĩtabania mũrũrũngano ta ũyũ. Mamwe ma maũndũ macio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, makĩenda thaĩrĩra ya betũrũ ĩrĩa yahagĩkĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere ya President Uhuru Kenyatta nĩgetha mũingĩ ndũkahinyĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Icokio President William Ruto thutha wake kũingĩra wathani-inĩ nĩaugire nĩekweheria thaĩrĩra icio, akiuga we egũtangĩkĩra thaĩrĩra cia ũkũria kana ũciarithania wa indo no ti ũhũthĩri wacio. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa thitima, thogora wa igũrũ wa mũtu, ũndũ ũrĩa ũngĩ makoretwo kana moha wa Azimio ũkoretwo ũgĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti, makiuga tondũ thirikari ya Kenya Kwanza nĩyoya wathani nĩaugire ndĩgũkorwo ĩkĩongerera ngombo iria bũrũri wa Kenya ũkombaga kuma na nja, nĩgũkorwo ĩkĩgeria gũcinyihanyihia. Moha wa Azimio kiuga kumana na ikinya rĩu andũ maya gũkorwo makĩongererwo magoti. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkoretwo ĩkĩrongoreria icigo ciothe cia bũrũri wa Kenya rĩrĩa maraheana mawĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũhutanĩtie na commission ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC. Moho wa Azimio ũkiuga ndwakuruhanio kana ndũkoretwo ũgĩkuruhanio harĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ President William Ruto kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima kana gwĩka interview arĩa othe mangĩenda gũkorwo magĩtuĩka makomishona a IEBC. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ Moho wa Azimio ũkoretwo ũgĩtetia thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa makoretwo makiuga nĩ itanya kana mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgeria kũnina ciama gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũhinyĩrĩria kana kwagithia hinya mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ ũkũririkana harĩ ambunge Moho wa Azimio arĩa manyitirwo ũgeni thingira-inĩ wa iregi. Ũndũ ũcio no warehire ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa mũno makĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na mwao makĩrwo nĩ maya kũhamũrithio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na Moho wa Azimio kana atongoria Moho wa Azimio ningĩ makĩmenereria President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgeria kũruta hinya mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩa akoretwo akiuga atĩ arenda mwena wa mũng'ethanĩro wĩna hinya nĩgetha ũhote gũthũrima ũrĩa thirikari ĩgũkorwo
ikiruta wira koguo mirurukano ya muthe ni gaturu kohoro uri ukoretwo ukihujio ni atongoria a mohoro icigo-ini itiganite ni mathiite kaunti-ini cia Naikuru, kaunti cia Migori, kaunti ya Githumo, nginya mwena wa Githii ni makoretwo magithiururuka ona nginya gatagati ga bururi kaunti-ini ya Kiambu makiuria muingi unyitanire nao hari mirurungano no ya gutetia muno makiria kiria kihutitie gicunji kiria kinene muno kia muingi kana andu ni thogora wa iguru wa muturire. Thirikari ya Kenya Kwanza na ikiuga mamwe ma maundu maria matumite thogora wa iguru wa muturire ukorwo ri iguru mahanikire kana matabanirio hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta kwa muhiano horo wigie thogora wa iguru wa mutu. Koguo macio no mamwe ma maundu maria thirikari iratetio iguru riamo ona gutuika iranyitirira na kuga ndikoretwo wathani-ini kwa ihinda iraya no ningi mwao wa Azimio ukauga koro nio me wathani-ini maundu matingihana kana matingiikaire uria maikaire. Mutongoria wa Azimio ningi agithiururuka no ni ukuririkana anjiriirie mwena wa Kamukunji guku thiini wa kaunti ya Nairobi aturikania uguo rorete mwena wa Eastleigh aturikania nginya barabara-ini ya Juja Road na riu ni hindi ari mwena wa Mathare. Gicigo giki kia Mathare nikio gicigo kia ubunge kiria kinini muno thiini wa icigo ciothe cia ubunge iria iri thiini wa kaunti ya Nairobi. Gicigo giki kia Mathare kiri wodi 5 na ni kuri gicunji kinene kia aria maikaraga matura maria matakurite na gikiro kinene kana iria matura maria twitaga slums guku mwena wa Mathare. Na gicigo giki kia Mathare na njira nene ni kinyitaga mbaru mutongoria wa Azimio Raila Odinga ari hamwe na atongoria matiganite ari onao makiri rungu rwa mwoho wa Azimio la Umoja. Umwe wao ari mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na uria mutongoria wa Azimio Raila Odinga amurite gukorwo ari munini wake Martha Wangari Karua uria nowe mutongoria wa kiama kia NARC Kenya. Makiririe muingi kuria mwena wa Mathare aiko ni tukuhota gukorwo tukiona thauti ntutwara kuu na njira imwe kumututhikiririe ndumiriri iria iraheanwo mwena uyu. Umwe wari angimanyitirani na atongoria mwaho wa Azimio ni George Luchiri wa Jakoya ni ukuririkana ni ahuranagira giturwa gia president ndi agithurano kihituku kia mweri wa kanana ona gutuika ndakihotanire githurano-ini kiu na thutha ucio nirio anjiririe kunyitanira na mwaho wa Azimio. Raila Odinga ugite ndekugwagwa na ndegutigithiria hari mirurungano nginya riria thogora wa muturire ugaikuruka nginya riria mihango ya guthana na makomishona eru IBC ikanyorokio nginya riria server cia commission ya IBC ikahingurwo nginya riria President William Ruto agatiga kiria Odinga augite ni kugeria kunina ciama nini guku bururi-ini nginya riria thirikari igatereba bururi na njira ya waragania nginya riria atongoria aria mari wathani-ini kana mari thirikari-ini magatiga gutereba bururi na njira iria mwaho wa Azimio ugite ni ta kambuni ya mundu kiumbe guku bururi-ini gatagati ka maundu mangi tuko tugithii na mbere na ukurehera bica ici na njira ya imwe kwa imwe gicigo-ini kia Mathare guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Marushine ikubangitwo gukorwo ikianjĩrĩria kuria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC muciĩ wa Nairobi gatagati na nikuo yanjĩrĩirie. Thutha ũcio mutongoria wa Azimio la Umoja ari hamwe na arumiriri ake ni mekwanjĩtie kwerekera thingira-inĩ wa iregi kuria hau kabere ni ugite megukorwo magithii thingira-inĩ wa iregi no ningi thutha-inĩ ũcio kiuga ti arũrũngani othe megukorwo magithii thingira-inĩ wa iregi ni atongoria aigana ona aria megucagũrwo kana mekwamũrwo gukorwo magitwara makaya mao kuria thingira-inĩ wa iregi no ningi thutha-inĩ ũcio muthenya wa ira arauga othe makarora kuria thingira-inĩ wa iregi
na tondu thingira wa iregi ikoragwo ri wabici gitire wabici yo kana kuria guothe gukoragwo na thingira wa iregi tauni ciothe guku thiini wa kaunti ya Nairobi thingira wa iregi wa Gicũa-inĩ wa Gĩthumo wa kuria Nyeri mwena wa Sagana iri ta wabici ya president wabici ikoragwo iri gitire na gikiro kinene muno na nginya uhuri wa mbica ti mwitikirie hakuhe na thingira wa iregi na icio ciothe kana wabici ciothe ndakorwo ngigweta na nikio batoni ya maabitha a ugitiri ikwihandite thini wa barabara iria ciothe cierekeire ku thingira-inĩ wa iregi nigetha matigirire gutire mundu utari muherutha kana utari mwitikirie gukorwo akaingira thini wa wabici icio ni ciothe itiganite kuria thini wa kaunti ya Gĩthumo arurungani ni maragereti kana ni mekogereti kuingira kwerekera kuria thingira wa iregi wa mwena wa Gĩthumo bara iria yerekeire ku thingira-inĩ wa iregi no ningi mahamurithio ni mbuto cia ugitiri riria magiririo guthii ku thingira-inĩ wa iregi nirio manjiriirie guthiururuka icigo-inĩ itiganite thiini wa kaunti ya Nairobi makianjiriria mwena wa Kamukunji Isili matulikanitio nginya kuria mwena wa Juja na riu mari mwena wa Mathare ni thaa 10 ni thinacara itigiri ndagika mirate 20 uguo tugitirira tuone kana kuma haha marikia mwena wa Mathare ni megukorwo makirora gicigo kingi thiini wa kaunti ya Nairobi maugite o kiumia ni kurikorwo na mirurungano thiini wa kaunti ya Nairobi iri ta njira ya guthingiriria thirikari guthikiriria makaya mateta kana moritu maria marauga menamo maria marauga magomeire bururi wa Kenya tuko tugithii na mbere na ukumenyithia uria maundu megutambaruka ari hamwe na gukuhaririria riboti itiganite ciegie mururungano wa muthenya wa muthi guku ari kaunti ya Nairobi na gutuika kuria micii ya Gĩthumo mwena wa Naikuru na ningi tukumenyithia icigo icio ingi itiganite icigo cia gatagati wa bururi rugongo rwa bururi mwena wa Gĩcũa-inĩ kana kuma na mirurungano teno na mirurungano ya miena ino kana icigo ici iguikaire atia tuko tukuhaririria riboti icio ciothe na njira nginyaniru wona cihanda thaa imwe na nginya thaa ithatu ucokerie ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithui kuma rucire nginya riria cierekeire kwihara wega thinacara mururungano uyu no urathie na mbere aikaria gicigo kia Mathare arikio gicigo kiria kinini muno kia ubunge thiini wa kaunti ya Nairobi makiyumiria na njira nene kunyitanira na mutongoria wa Azimio Raila Odinga icigo iria ciothe arahitukira kana araturikania ni arona mweke wa kwariria andu mwena ucio na agikimera kana kimacokeria ngatho ni kwiyumiria na njira nene na kunyitanira nake thiini wa mirurungano ino iria augite riu iritabanagio o kiumia na tu otamutugo ntuliko tukirumana na riboti ino o mithenya yothe ya Jumatatu nigetha uikare utaukeirwo ni uria bururi ugutambaruka hau kabere muthenya wa ira komanda wa borithi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei ni araugite gutiri mundu wina rutha kana gutiri mundu hetwo rutha rwa kururungana thiini wa kaunti ya Nairobi na kiu kia gukorwo ari kimwe kia itumi iria itumite haria hothe arurungani kana aria manyitaga mbaru mwaho wa Azimio marurungana magaikirio ndogo ya guita maithori na magaitiririo mairi ta njira ya kumathararia ni ukuririkana ningi ministry ya ugitiri ni irerite onjoria na muingi guku thiini wa kaunti ya Nairobi ndukamake tondu thirikari ni gutigirira kwina ugitiri muiganu ningi ona kuhana roguo hari onjoria na huri biashara muno makiria ria makoretwo makihurira biashara ciao mucii wa Nairobi gatagati maraugite muthenya wa muthi ni mekuhinga biashara ciao ta njira ya kwigitira kumana na hihi aria mangikorwo thiini wa mururungano uyu aria matekurumirira watho kana maikie mahiga kana mathararie biashara ciaria megukorwo makihura biashara ciao mucii wa Nairobi gatagati
ririkana hari horo wigie oigithia thiini wa bururi oro wothe umwe wa maundu maria aigithie makoragwo makirora nigetha maigithie maria guku bururi-ini kana nginya kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja ni thayo na ugitiri uria uri thiini wa bururi muna uria uteti wa bururi cio uikaire kana mirurungano ni megitire na ni yagirire kuhaneka kuringana na gatiba no rire mirurungano ya thararia biacara gwako no hagukuo ugitiri undu ucio ni ukoragwo keingata aigithia tukiaria horo wa aigithia utiraria horo wa makambuni manene ona ugikorwo na gatuka handu kari hihi uigite handu mukira-ini wa barabara kana broti na kuri andu maikaraga agikorwo hingo ciothe riria wahingura nduka yaku ni kuri koragwo na andu marahoka kuiya matunda maku kuiya keki ciaku mandathi maku ni ukinya handu uremwo kana urege kuhingura nduka iyo tondu ndurakienda gutwarwo hathara uguo no guo kana ucio no guo undu uria uhanikaga thiini wa bururi riria gwakorwo kana kwa gukorwo na uhoreru honge-ini itiganite origi guku ni mwana wa Mathare tugukuthie na mbere na gukurehera mbica ici na njira imwe kwa umwe nigetha uikare utaukiirwo na njira imwe kwa umwe ni uria maundu maratambaruka mwena wa Mathare ndirona tari kuma marauma gicigo giki kia Mathare kitone mwena uria mekwerekera na njira imwe kwa umwe tugikurehera mbica ici nigetha uikare utaukiirwo ni uria mirurungano eno irathie na mbere togo ko thiini wa bururi wa Kenya mururungano toyo uratafanio na gutuika o bururi kwena itumi tiganete guko thiini wa bururi wa Kenya kiria moho Azimio uratetia ni horo wigie thogora wa muturire sava cia IBC koro ikihingurwo mutatara wothe wa gwetha makomishona eru IBC kwina mururungano o toyo gutafanagio kuria bururi-ini wa Africa ya muhuro kana South Africa na bururi wa South Africa ni umwe wa mabũrũri maria tukoretwo tukinyitana na mohari horo wigie wonjoria horo wigie ugendi na ni ukuririkana mwaka muhituku na nginya mwaka uyu turi kuri hindi thirikari ya bururi wa Kenya na thirikari ya bururi ucio wa Africa ya muhuro gitongorio ni Cyril Ramaphosa meheririe visa cia agendi aria marauma guku bururi-ini magithie ku bururi-ini wa Africa ya muhuro ugu ni bururi tukoretwo tukinyitanira naguo mamwe ma mathina kana moritu maria tukoretwo tukihitukira mamwe mamo ni mahana-ini horo wigie thogora wa iguru wa muturire horo wigie thogora wa thitima thogora wa thitima ni mwa maundu maria manene muno maratetio kana mararirio ku bururi-ini wa South Africa mirurungano ya bururi ucio igitongorio ni mwena wa mong'ethaniro wa bururi ucio magitongorio ni Julius Malema na kiama kia Economic Freedom Fighters ku bururi-ini wa South Africa muthenya o mothe mekugite mihango yothe ya bururi ucio ni kurugama nginya riria president na thirikari ya bururi ucio ya Cyril Ramaphosa iguthikiriria makaya ma mwena wa mong'ethaniro umwe wa mwari horo wigie thogora wa iguru wa muturire kiria kiratuma ikario kionaga ndogo ino ya guita maithori ni gukorwo komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei ni arugite ndumiriri kana riboti iria moho wa Azimio uraheanite kana urahurite kuri maabitha a borithi makimatari iguru rigie mururungano wa muthenya wa muthi ndumiriri yo komanda Bungei akiuga yamenyithirio maabitha a borithi iri njerere koguo kuringana maabitha a borithi gutire mururungano oro wothe wagirire gukorwo gitafanio muthenya wa muthi thiini wa kaunti ya Nairobi nikirona arumiriria ya hari hothe marahitukira boto cia ugitiri na iria maikirie ndogo ya guita maithori kana tear gas na rimwe nginya mai makugeria guthararia aria mararurungana icio ni mbica cia imwe kwa imwe mihango ni anjiriirie mathaa ma rucine tugitarie tumenye kuroneka tari kuma marauma mwena ucio wa Mathare ni mwena uriku mekurora kuma haha mutongoria wa Azimio ugite matigo tigitheria ino ni barabara ya Thika kana Thika Super Highway
matũrĩkani ũguo gĩcigo-inĩ kĩa Mathare nginya maumĩrĩra barabara-inĩ nene ya Thĩka tũmenye nakuo gũkũ marĩ barabara-inĩ ĩyo ya Thĩka na ndĩrona marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara nene kana ĩrĩa twĩtaga service lane no thĩinĩ wa barabara ĩyo gatagatĩ ndĩrona ũkui no ũrathiĩ na mbere ngari no irathiĩ na mbere irĩ cia andũ kĩũmbe na nginya matatũ no irathiĩ na mbere no ũkui no ũkiuma haha makĩhũthĩra barabara ĩyo nĩ tũkuona mwena ũrĩa merekeire no maroneka ta macokete na mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ mathaa-inĩ ma hau kabere nĩ mekũgirĩtio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri gũkorwo makĩingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ na nĩ tũgĩeterera tũkĩmenya kana rita rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩona mweke wa kũingĩra maroneka tarĩ kũingĩra maraingĩra barabara-inĩ na ona gũtuĩka barabara-inĩ nyingĩ kuma mathaa ma rũcinĩ gũtiuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari ota mũtugo mũno makĩria gatagatĩ ga thikũ cia kuma Jumatatũ kana mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Jumamothi ithaa ta rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa twĩtaga rĩa rush hour kana rĩrĩa andũ othe marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka koguo kaingĩ ithaa ta rĩrĩ gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari thĩinĩ wa barabara itiganĩte arĩ hamwe na barabara ĩno ya Thĩka no ũmũthĩ nĩ ĩroneka nĩ kũroneka gũtiuma na mũhatĩkano wa ngari hihi andũ aingĩ magĩtigĩra kwaya gũkorwo gũgĩthũka koguo andũ amwe magũthiĩ mawĩra arĩa angĩ makũhingũra biacara ciao ene matatũ nao mona amwe ao mona hihi ũmũthĩ matigũkorwo magĩkua athiĩrĩ ta njĩra ya gũkĩgitĩra ngari ciao na nĩkĩo ũrona irĩ thaa 11 na ndagĩka 50 kana thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 10 bara ĩyo nĩ theru mũno ũngĩthiĩ mũthenya ta wa rũciũ kana mũthenya wa kiumia kana mũthenya wa gatagatĩ ga kiumia ta ũmũthĩ gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene mũno wa ngari
Tunaenda kwa wamekuwa block mbele. Mko na dereva pia. Huyu dereva wenu ana. Mko na dereva. 1.5. Sasa. Yaje. Sawa sawa. Jumbe. Hapo utapigwa tero na vijana. Sikia hapo. Hiyo kwa kiromo chukue pikipiki urudi mtaani. Ndio. Utapigwa ngeta hapa. Ama ufike mahali tunafika. Ndio kuwe safe. Wacha ufike penye wao. Hawa sasa wanaenda mpaka Chiromo. Chiromo ni poa. Kama nataka kufikiria pikipiki. Mbesi tunaenda kwa ofisi. Ndio ya bei. Tunaenda mpaka kwa ofisi. Yes. No, I'm saying Ken. She knows that we're going back to work. Yeah. Baba amepea watu holiday leo. Sasa kesho ni cost. Nasikia we have lost 7 billion. We have lost 15. Kesho haya ni release after release. They affect mpaka banking sector. Tunaona hivi. Pension ni gani kusafiri. Madrasa. Sababu basi tumeconnect hivi leo. Ndio kwa basi sasa. Ndio nataka. Hapa naenda kwa simu. Ndari ulikuwa unatoa tenje hivi unaona vijana. Tunaona hapo kwanza airport. Hapa wanakuja mbona uko rada? Hii gari yenu pia ni strong. Hey, Chiba. Hey. Yeah, sorry, I saw you. No problem. Yeah, I'm following. We are done actually. We are I will call you down. Oh, mtupe. Hapo mzia mimi. Sisi tunaenda hivi. Tunaenda hivi eh? Tunaenda hivi tukipanda. Haizi. Tunaenda chua mama. University. Kuna traffic. Oh, sawa. University. Makarao ndio wameblock hapa hivi. Ndio wameblock hapa. Ndio wameblock.
Hatuwezi enda university. University wameblock. Kwenda Chiromo. University wameblock. Network hapo mbele. Akanyagia hapo mbele ya makarao. Hapo atakuvuruga. Sasa wewe kuniambia ulikuwa unataka kuona vijana hapa hivi. Unajua hapo unaweza pata gari. Unaweza pata gari kwa urahisi. Ndio vyangu kama mimi hapo. Wewe hapa sisi tuingie ndani kwa. Moses, anaenda post. Tunaenda Chiromo. Nisikie hii. Ucio nĩ mũrũrũngano wa Azimio hau twakorwo twarĩkĩrĩria mbica icio nĩ barabara ya Waiyaki harĩ hakuhĩ na itũra rĩa Westlands. Ririkana mahũra mũthiũrũrũko ũcio wothe kuma mwena wa Mathare manyita barabara ya Thika Superhighway marorete na mũciĩ wa Nairobi. Mũrũrũngano ũcio wanjĩrĩirie mathaa ma rũcinĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Mathiũrũrũka matũra matiganĩte ta Kamũkũnji, mwena wa Eastleigh, mwena wa Mathare. Mbere ĩyo nĩ megũthiĩte barabara-inĩ ya Juja kana nĩyo Juja Road merekeire mwena wa kana marĩkia mwena ũcio wa Mathare moya barabara ya Thika marorete na mũciĩ wa Nairobi. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩrio nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ matinda maikaire gaka kari gatũrũ kohoro thutha wa atongoria a Azimio kuga nĩ megũkorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 20 mweri wa gatatũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto makũhingia maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩtũma makorwo makĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũrũngano mũnene ũrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ makĩanjĩrĩria mwena wa KICC nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Thutha ũcio mũbango uma kũrora kũrĩa mwena wa thingira wa Iregi na nginya mũthenya wa ira kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wabici ciothe cia thirikari irarĩ ngitĩre kuma mũthenya ũcio wa ira. Barabara ya Procession kwa mũhiano ĩrĩa yerekeire thingira-inĩ wa Iregi maabitha a borithi nĩ maraigĩte nyambo na gũtirĩ ngari ĩrahĩtũkaga hau ĩtathũrimĩtwo kana ĩtaroretwo nĩ ndereba ataheanĩte gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩhũthĩra barabara ĩyo. Tũgũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ. Hau nĩho tũgũtithĩria riboti ĩno ĩgiĩ mũrũrũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ wona cihanda thaa ĩmwe na nginya thaa ithatũ tũgũkũrehera riboti ici ciothe na njĩra ndikĩru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ wona cihanda thaa ithatũ twĩna tabarĩra ya mwanya ya ituge tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Tũcemanie thaa ĩmwe na thaa ithatũ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ito ya rũmeni rwaka. O ti rwamba, o nĩ mũthugwiti. Isa Jama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ arĩria gwĩka mogo guo. Mathire mothe nĩ mũtũka.
Twenao. Amira korale na uhoni. Wedo. Supply. Rumena. Tukahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno. We urajitarire na izwe oheanire wa title deed cia project cito. Kuri we boigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita ngine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodero yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Sipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshideshito. Zibone 0740-888-111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda.